Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yakinyanĩria kĩoneki kĩao gĩa kũmba mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, arutwo arĩa mohĩgĩrĩire kothi-inĩ cia waki oro hamwe na ũcoria oro hamwe na thitima nĩ makũgunĩka na mĩeke ya mbere ya internship ya makĩria ma 5,000. Na kũringana na maabitha thirikari, mĩeke ĩno ĩgũkinyanĩrio kũhetũkĩra mũbango wa waki wa manyũmba na ũrĩa ũratwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kuoya arutwo arĩa marĩkĩtie cukuru 5,211 na nĩo tũratuĩka gũthomithia bũrũri wothe, county headquarters ciothe thĩinĩ wa bũrũri. Andũ moetwo in quarters thĩinĩ wa counties ngũrani. Akĩaria thutha wa kũgĩa na gĩikaro na gũthomithia arutwo mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, abithaa mũnene wa manyũmba nĩ augĩte atĩ ũyũ nĩ mũbango wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari. Programu ĩno ĩrateithia andũ ethĩ kũmahe decent job opportunities na kũmahe opportunity ya gũserve the country under the affordable housing program na giving them hands-on experience ya contribute thĩinĩ wa the next phase of communities in terms of housing and urbanization. Augĩte atĩ namba ĩno ya arutwo nĩ gũkorwo ĩkĩongererwo kuma 5,000 nginyagia 10,000 mwaka-inĩ ũkĩte, na kũrĩa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 12. Na thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kuongerera namba ĩno kuma icio 5,211 ikinye andũ 10,000 mbere ya mweri wa gatatũ mwaka ũyũ ũkĩte. Rĩu nĩ tũreciria mathomo maya twamarĩkia, andũ aya nĩ makwambĩrĩria wĩra ũyũ rasmi kuma mweri 5 wa Januari na internship ĩno ĩgũthiĩ kahinda ka mĩaka 12. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũra njeki andũ ethĩ na njĩra ya kũnina thĩna wa mawĩra, oro hamwe na kũnyitĩra arutwo arĩa mathomagĩra kothi cia moko. Andũ aya ethĩ 113 arĩa mekwambĩrĩria wĩra kwambĩrĩria Januari, nĩ tũrehoka nĩ megũteithĩrĩria harĩ kũnyihia uhalifu harĩ itũũra ritũ rĩa Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.